Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Mang'u mũthenya ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa Juja gĩtabanĩtio, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ wa Ona Chebukati augĩte kiumia gĩkĩ komishoni ĩno nĩ gũtwara cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, gũtetia itua rĩa igoti rĩa kuga komishoni ĩno ĩrabatara komishona matanyihĩirie 5 gũkinyanĩria matua ma bata, kuona hĩndĩ ya kũhĩtũkia riboti ya BBI komishoni ĩno yarĩ na komishona 3 tu. In the course of this week, we shall be launching an appeal in the Court of Appeal. And it's for the simple reason. Sometimes in 2019, the High Court, presided over by Justice Okwanyi, made a determination that Article 250 of the Constitution is what applies to the Commission. And it states clearly that you should have a minimum of 3 commissioners and a maximum of 9. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa MCA kuma kaunti ya Naikuru mokĩte hamwe kuga matigwĩtĩkĩra riboti ya BBI ĩteyanĩrio, makiuga ĩrarĩ na mwĩhoko wa kũrehe ũkũria matũũra-inĩ. Nĩ ĩrarehe mbeca kũringana ũingĩ wa andũ arĩa me gũkũ Naikuru, na ningĩ nĩ matũongerera itĩ cia ũmbunge gũkũ Naikuru. Niĩ kũu nyumĩte Kĩamaina na bahati ĩyo yothe nĩ twekire public participation na tũgĩta andũ othe na makĩruta maoni mao na nĩo matũtũmire tũke mbunge-inĩ iria tũthurĩtwo nĩgetha tũke tuge yes. Korwo judiciary mararĩ na Wanjikũ at heart, harĩa marehire document yao kũrĩ task force ayo marauga nĩ irigo. Document hiyo nĩguo mangerire Wanjikũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikũrehe tondũ nyamũ ĩno ti njega. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, MCA kuma kaunti cia Murang'a, Meru, Nyeri, Laikipia, Kiambu na Embu maugĩte kũrũgamia ndereti ya BBI nĩ kũima Mũkenya kĩhoto kĩa mendekithia marĩa aheanire riboti ĩno ĩkĩũmbwo. Ward fund ĩyo o ward ĩngĩraheirwo more than 20 million ĩrĩa ĩngĩrahotire gũtwĩkĩrĩra maaĩ thĩinĩ wa ward, ĩrĩa ĩngĩrahotire gũthondeka mababa, ĩrĩa ĩngĩrahotire gũthondeka ICD na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrahoya igoti rĩcirie kerĩ rĩciria rĩu. Ithuĩ tũkoretwo tũgĩteta nĩ kahũa, tũgateta macani nĩ makuire, tũgateta parethiramu ndĩtũraga, ona waru citũ nĩ ciarwarire, mbembe rĩu nacio nĩ ciahomire, ona cingiurĩrwo itithiana, rĩu tũkaiga mbia nĩ irehwo. IBC yugĩte ĩrĩ mĩario-inĩ na mawakiri ao nĩguo kwambĩka cira ũyũ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.